Mathaini mahwaini muthenya wa ira aikari maretirwo ni kayo ka Margaret Wairimu uria urari wa mbere gukinya haria mutino uyu urahanikiire. Ni ndokari niguo ndironire hena kana karerete iguru tondu kau karari na gatairi haha uguo no tu tungi twiriri turari nathi ni ndanjiriria kuga mbu ndaje kuga mbu niguo andu marokire moka niguo andu kana karonekire kemwe ke iguru no tungi tutironeka no nguo cirari haha thi. Kware-ini no niho ciana ici ithatu cia tuhi cia gatagati ka ukuru wa miaka 7 na 10 irathakagira riria mutino uyu urahanikire undu uria utigite aikari itura-ini riri na kiha kinene. Thukuru iha kilomita 2 na kilomita 2 twina gathina tondu ciana ici igeraga o guku igithie thukuru tondu ni kiha kinene muno ciana ituikite ni ciana inya ni ciathira na wira munene ukorwo urutitwo ni aciari a kurera uguo no tuhoe kugikorwo hihi ni marima maya magaikoragwo magithondekererwo wega. Igeria ria kuhonokia ciana ici ni riraringire ihiga kuona aria marekinyiria haria mutino uyu urahanikiire mari a mbere matirari na njira o ciothe ciana ihenya cia kumateithiriria guthara ciana ici. Turanje andu maranje gwithambira magicomoraga no ciana cirari ithatu citirari inya. Uyu ti mutino wa mbere kuhanika itura-ini riri aikari makiuruta ene kware ici kuona matithikaga marima maya riria marikiriria wira wao. Mama maihura mai ciana citu ni cikuagira kuo nyingi muno no riu turenda marima menjo makamekini mathika tondu ciana citu ni cikuireire marima-ini muno. Tutire na thina na andu akware tondu athuri aitu kana ciana citu ciandikitwo kuu koguo tutiramahingithiria wira no twende mugambo witu iguike tondu it is so unfortunate tuingirie mbia tucoke tugie na ikuo mirongo mingi. Kungi nakuo itura-ini ria Rayani kwa Michael Githunguri kiehana ihoru ni igumeire family imwe thutha wa mwiri wa kairitu ka ukuru wa miaka 9 karia gakoretwo gagicario kuma muthi wa mwambiririo kuoneka uhatite rui-ini rwa Ruiru. Rucini rwa muthenya wa muthi niguo twahurirwo thimu twero mwana ni oneka rui riu twagithi rui mwana ni akirutwo na niwe ni agitwaro moshari. Kuringana na family mihango ya gucaria kairitu gaka iroire ihinda kuona ciana ingi iria mari na cio riria mutino uyu wahanikire citiaheanire uma wa kiria giathire na mbere kinyagia muthenya wa ira riria umwe wao araumburire uma. Either ni kwa advice to kana ni amevangite no ne magacokire ira kwaria kuheana uhoro ucio mahojio ni andu makina ujuzi wa kumuria ciuria uguo ni kuga maraki open up na turamenya erwi. Aciari ni moritio kurora ciana ciao riri mbura nene irathie na mbere niguo gwithema mitino ta ino. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Wadurwa.